Mwathani agocwo Kanitha. Praise God again. Kiugo gitu gĩa gũtũtongoria rũcinĩ rwega kĩroima thĩinĩ wa Haggai 5, Haggai 1:5. Na nĩ ngũthoma. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩcirie wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Praise. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina mũhonokia wakwa rũrĩa rwerũ 38, rũrĩa rũkũrũ namba 29. Mwathani agocwo, Ngai anenehe, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ tũkĩmũthiĩ na kũrambĩre kũmũgoca na kũmwambararia. Hallelujah. Okay.
Toinei duothe wagereire tondu niwe Ngai wagereire tondu niwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩoka Jesu wĩ mũnene tondu niwe Ngai Zoiga wĩ mũnene tondu niwe Ngai Zoiga wĩ mũnene tondu niwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩoka Jesu nĩũhotaga tondu niwe Ngai Zoiga nĩũhotaga tondu niwe Ngai Zoiga nĩũhotaga tondu niwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩoka Jesu wĩ mũnene tondu niwe Ngai Zoiga wĩ mũnene tondu niwe Ngai Zoiga wĩ mũnene tondu niwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩoka Jesu gĩũke rĩu tondu niwe Ngai Zoiga gĩũke rĩu tondu niwe Ngai Zoiga gĩũke rĩu tondu niwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩoka Zoiga gĩũke rĩu tondu niwe Ngai Zoiga gĩũke rĩu tondu niwe Ngai Zoiga gĩũke rĩu tondu niwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩoka Jesu, gotire odokore mato
Gogothingata taja taja kupu oginya Odathi mewene wakere Gerero kererero itare nawe Dike hota toine Gogothingata taja taja kupu oginya Odathi mewene wakere Gerero kererero itare nawe Dike hota Gotwaiga ithe witũ atĩ nĩ tũgũthingata Ngai mwega nginya ũtũrathime. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tuoka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Mwathani twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ tũtiriega mbere yaku. Nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai, na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũngiuga tũtirĩ na wĩhia. Nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia naguo ũhoro wa ma wage thĩinĩ witũ. Twakuhoya Mwathani ũtũtherie na thakame ya Jesũ Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio Mwathani nĩ rũgendo rwega ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ tondũ kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa kiumia Mwathani nĩ twakũhoire atĩ wendo ũgatũgomania rĩngĩ, na rĩu ũguo nĩguo wĩkĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogathwo, rĩĩtwa rĩaku rĩronenehio mũno Mwathani. Ũrogocwo we Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki witũ. Gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa Ngai ithe witũ ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩega Ngai, rĩĩtwa rĩaku nĩ inene mũno mũthamaki Ngai wa kĩgongona. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwenda ona ũgatũtua matigari ma wĩra waku mũthamaki mwega. Nĩ thengio Ngai mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ twenda kwĩneana moko-inĩ maku, nĩgetha ũtũtongorie service ĩno ĩrĩ yothe Ngai, nĩgetha ũtũtungate nĩwe tweterera Ngai. Twahoya Roho waku mũtheru nĩgetha oke aikũrũke Ngai, atwarĩrie atuĩke maũndũ mega mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩwe tweterera Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaririkana bũrũri witũ, twahoya Mwathani atĩ ũtũrathime Ngai ithe witũ, tũkĩririkanaga president ona arĩa marutithanagia wĩra nake Ngai, kuma ũrĩa wĩ igũrũ mũno nginya ũrĩa wĩ thĩ mũno mũthamaki. Twahoya maheage ũũgĩ umanaga na kũrĩ we Ngai, nĩgetha magĩikara thĩ nyũmba-inĩ cio ciirĩro mũthamaki, magaciraga na wisdom ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Ngai. Tũkahoya Mwathani Jesũ witũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru. Mwathani Jesũ witũ twahoya makinyĩrie wega waku Ngai mwega. Twahoya nĩ arĩa me mĩciĩ Mwathani na matikũigua wega, ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ amwe maragũthikĩrĩria Jesũ witũ Ngai ithe witũ, tũrahoya Mwathani Jesũ witũ makinyĩria wega waku. Amwe Mwathani Jesũ witũ maratũthikĩrĩria marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Mwathani nĩ tũhonaga. Rekio Mwathani tũrarũgama kanya-inĩ igũrũ rĩao, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku ona ũtuĩke wa kũmahonia. Tukaririkana kanitha waku Ngai, arĩa othe Mwathani mainamagĩrĩra magĩkũhoyaga ona magagwĩtwo na makakwĩrĩgĩrĩra Ngai mwega. Maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩria, tukaririkana kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian, tukaririkana moderator wa General Assembly, kĩama gĩake Ngai witũ. Ithe witũ twahoya atĩ Roho wa Ngai Mwathani Jesũ witũ maikaragie, ona Ngai ithe witũ rĩrĩa megũcira matongoragio nĩ kiugo gĩaku na Roho waku mũtheru. Rĩu Mwathani tũgacokia ngatho Jesũ witũ nginya nĩ ũndũ wa congregation ĩno. Ithe witũ tweneana moko-inĩ maku Ngai, atĩ Mwathani ũtũrĩithagie na ũrĩithia ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twaririkana mũtungatĩri witũ, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wanamũhũthĩra. Rĩu Mwathani twamũmbararia na kũrĩ we o hamwe na nyũmba yake, atĩ ũmũitĩrĩria double portion of your anointing, nĩgetha mahinda marĩa Jesũ witũ egũkira agatwĩciria, ona mahinda marĩa egũkira akabanga maũndũ ma kanitha ũyũ, woi Mwathani Jesũ witũ mũririkanage na ũkamwĩka wega. Tũkahoya nĩ ũndũ wa athuri a kanitha ona arĩa marutithanagia wĩra nao, the deacons, the deaconess, dear Father. Tũkahoya nginya nĩ ũndũ wa atongoria ikundi ona arĩa manyitĩrĩirie ũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, woi Mwathani twagũthaitha atĩ Jesũ witũ mũteithagie ona mateithagie Ngai mwega gũkwĩhoka ona kũmathaga kĩrĩra na kũrĩ we. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwendete na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũhoya Mwathani ũtũrathime
ona mahinda maya tukire Ngai ithe witũ nĩgetha ũtwarĩrie tũhoya kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo atĩ Mwathani gĩtaũke wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai ithe witũ twakwĩhoka na twakwĩrĩgĩrĩra ona twenda kuga mũno gũtirĩ kwagĩa ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku nĩ rĩega Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ itugi rĩtwa rĩaku Mwathani gũtirĩ kwagĩa rĩtwa rĩngĩ tawe Mwathani nĩkĩo twakwĩrĩgĩrĩra mũno Ngai na twagũcokeria ngatho ona twakwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ marĩ mothe makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri witũ Mwathani ũkirĩte maũndũ maingĩ ona tũkahoya Ngai ithe witũ nginya nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 oi Mwathani twahoya ũtũhithe Ngai gũtirĩ ũndũ wĩ ũtahotaga nĩkĩo Mwathani tũragweterera ona twĩkwĩrĩgĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ tondũ nĩ kũrĩkinya hĩndĩ ĩmwe tu Mwathani tũrũgame tuge atĩ nĩ kwarĩ na kĩũndũ gĩokĩte na watũhotanĩire Mwathani nĩwe tweterera maũndũ-inĩ maitũ marĩ mothe twakwĩhoka na twakwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuagĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na andũ matwara magigi-inĩ na ũtũhonokie ũtũhonokagia ũndũ-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranage nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda na kũnengera ngoro yakwa nowe wĩkindĩraga. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio wa atũmwo. Watoto kujeni na Reverend witũ John Kamau. Thank you. Turehe ciana haha mbere iria cia kũrehwo na iria cia gũka. Arimũ a Sunday school arĩa twĩ nao nao nĩ tũkũmoria makuhĩrĩrie nĩgetha tũrore ciana ici twĩ hamwe. Bwana asifiwe watoto. Aya, praise the Lord. Praise the Lord once again. So we thank God for the gift of our children. Tunashukuru kwa sababu ya nyinyi watoto, na tungependa tuombe ndio mwende kwa madarasa yenu. No tutanakinya hau gwenda kũria tũrũgame ithuothe nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai rĩmwe nĩ hinya wothe
mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Thank you. Tufunge macho tuombe watoto. We close our eyes, we close our eyes, we close our eyes, we close our eyes as we pray. Lord, we are grateful. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya baraka ya watoto hawa. Tuwakabidhi mikononi mwako Bwana, tuwanenea baraka zako juu ya maisha yao. Asante kwa wazazi wao. Zidi kuwabariki Bwana kwa mali na fedha wanazozihitaji kwa malezi ya watoto hawa. Asante kwa walimu wao watakao wafundisha neno lako, hata walimu ambao wanawafundisha katika shule zao walio shuleni. Bwana ukazidi kuwabariki wote. Kuna wale ambao ni wachanga zaidi na ambao hawaelewi yanayoendelea katika njia yake ya kiungu Bwana, ukawafikia na baraka zako. Tuwaombea hata walio mashuleni na sehemu zingine, walio katika nchi yetu na nchi zingine Bwana, ambao wanapitia wakati mgumu. Kawakumbuke watoto wote Bwana, walimwengu wote, na baraka zako Bwana zikawa juu yao, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you. God bless you as you get to your classes. Ciana ikiuma twahoya gikundi gitu gĩa kwaya gĩtũinĩre.
nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũtakana nyote. Roho yakwa ona itimo, nĩ maandĩko ma Mwathani, na nĩmo mandongoragia njĩra ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũtakana nyote. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũtakana nyote. Thank you our choir. Rekei tũthiĩ na mbere kũinĩra Ngai, na nĩ mũgate witũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkanyota rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ tũgũthikĩrĩria matangatho maitũ, tũkĩheo, tũgĩtangathĩrwo nĩ our dada wetu Beatrice. Mwathani agocwo. Haleluya. Haya kwarire gũtirĩ na heho. Haleluya. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mwega. Gwata mahinda maya nĩ mwega ngoro-inĩ yakwa, nĩ ahonoketie, nĩ andũrĩtie, na ndĩna kĩrĩgĩro kĩu kĩa muoyo wa tene na tene. Njĩtagwo Beatrice wa Ngũi wa Mũngai. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhete, na no nyende kũũria kana twĩna mũgeni kana ageni matũcereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ũrũgame, no twende ũkũnyita ũgeni. Yes, twĩna ageni aingĩ, rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Na kwaya itũ manyite ũgeni. Ikarai o mũrũgamĩte o ũguo. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru. Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote, karibuni tena. Thengio, ageni aitũ no mũikare thĩ, na kwaya itũ nĩ kũmũnyita ũgeni. Nĩ thengio, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ageni acio mokire, na mũkiuma harĩa nĩ hegũkorwo na mũndũ Asha, na nĩ kwandĩka marĩtwa manyu na namba cianyu cia thimũ, na nĩgetha he mũndũ ũkũmwarĩria. No twende kũmwĩra twĩ P.C.E.A Thika Town Church, na rĩngĩ wĩ gũkũ Thika ũretha handũ ha kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ, karibu hapa P.C.E.A Thika Town Church. Na no mũtũrũmĩre twĩ YouTube P.C.E.A Thika Town, ona Facebook. No mũrũmĩrĩre services citũ. Ithuothe tũnyitĩtwo ũgeni nĩ our parish minister ũrĩa arĩ J.K. John Kamau, nĩ gũkũ na ithuĩ, na elders a kanitha ũyũ. Ũmũthĩ ndona ta twanyihanyiha, na nĩguo gĩthomo gĩa gĩthũngũ tũkũiyũrĩte, na nĩ kwarire. Rekei tũke nyũmba ya Ngai, kwĩna irathimo nyingĩ, na nĩ wega nĩ arĩa makinyĩte, arĩa me mũciĩ tũrũmĩrĩrei na YouTube. Ũmũthĩ tũratongorio gĩthomo gĩkĩ nĩ Mugumo-inĩ East,
na kiumia gĩkĩ gĩgũka mweri 26 tũgatongorio nĩ Town District na gĩa kerĩ tũgatongorio nĩ Chania District. Mweri 27 tũgatongorio nĩ Baraka gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ tũgatongorio nĩ Emmanuel District. Mahoya ma district no marathiĩ na mbere muthenya wa kerĩ na muthenya wa kana, na nĩ wega gũka kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ mũrathoma district ĩmwe na nĩgetha Ngai witũ atũrathime hamwe. Gĩkundi kĩa Women's Guild mahoya nĩ maratangatha mahoya ma o mweri magakorwo P.C.E.A high level mweri 26 na makanjia thaa 2:30. Na haha Mr. Robert Kiama of Mugumo-inĩ East nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ mamu wao, na tũrorio tũthiĩ na mbere na kũhoera famĩlĩ ĩyo kahinda gaka matigĩtwo nĩ ũmwe wao. Ũhoro wa mathiko na muthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Thengiũ, rathimwai. Praise God. Rĩu nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa kũrutĩra Ngai indo citũ iria twĩ nacio, tũkĩhoerwo gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 nĩ mũtungatĩri na Elder Jane eharĩrie nĩgetha tũrute our tithes and offerings. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Arĩa tũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngũria tũrũgame na twĩkĩrĩrwo namba icio harĩa screen-inĩ. Twĩkĩrĩrwo namba icio screen-inĩ, arĩa marenda gũtũmĩra screen na arĩa marĩ na mbeca cash money marũgame ithuothe arĩa twĩna tithe citũ, kana ona akorwo tũmĩte in the course of the week no wega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Na no wega kwĩririkania atĩ twĩkaga ũndũ ũyũ tũgĩthaithana tũkĩhoya Ngai amũkĩre igongona rĩrĩ, na ningĩ tũgagĩka ũguo twĩtĩkĩtie ĩrĩ njĩra ya wĩtĩkio atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere gũtũhingũrĩra mĩrango ya irathimo ciake na ũtugi wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na koguo arĩa tũkĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 tũrũgame nĩgetha tũhoe. Mwathani twĩna ngatho tondũ andũ aya aku nĩ matĩkĩrĩte na magoka na makarehe igongona rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha we mwene ũrĩa mũkire nĩ tondũ nĩ mathurĩte gũtuĩka ehokeku na indo nyingĩ iria Mwathani mahete nĩgetha maramate. Arĩ Mwathani ĩtĩkĩra kũmarathima, ũrathime wĩra wa moko mao ta ũrĩa wĩranĩire maandĩko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũhingũra mĩrango na ndirica ciaku cia igũrũ na urie irathimo nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya aku. Kĩmarathime Mwathani, na ithuĩ arĩa angĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai ũtũrathime na rĩo rĩkorwo tũrathimĩte ũtũteithie nĩgetha tũthiĩ na mbere kwĩhokeka na njĩra ya gũkũrutĩra icunjĩ icio ta ũrĩa we mwene ũtwathĩte. Gĩtũrathime na wĩikarania na ithuĩ nĩ ũndũ twa kũhoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Thengiũ. Ithandũkũ rĩa tithe rĩ haha, mũndũ ũkĩrĩ na bahasha egwĩkĩra harĩa. Deacons moke nĩgetha manengerwo indo ici. Deacons arĩa twĩ nao moke manengerwo indo ici cia kũruta iheo citũ nĩgetha tũcige imwe haha mbere na ingĩ kũrĩa nĩgetha tũrute iheo icio ingĩ citũ, na twarĩkia gwĩka ũguo nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Arĩa mena tithe makĩrehe na ithuĩ aya angĩ tũthiĩ na mbere kũruta iheo iria ingĩ na Mwathani atũhete. Arĩa marahũthĩra thimũ namba cikĩrĩ harĩa nĩgetha tũcihũthĩre, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu mũnene. Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nĩ tũretĩkia Mwathani ũrĩa maũndũ megũthiĩ magĩcokaga raini, Ngai no egũtũteithia. Ngai no egũtũteithia ona tũgĩthiĩ na mbere kũruta mawĩra marĩa mangĩ twĩ namo. Twĩkĩre iheo citũ harĩa, other usual offerings twĩkĩre haha. We mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe
kwĩrira nĩ ũnjĩkĩire maũndũ gĩa ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo kuga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa wanduthũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩndareria gĩkeno ũkĩumanĩria ũkĩnjereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa na ũgũtĩa mũno ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ nĩwe ũtũhete hinya na ũhoti wa kũruta mawĩra marĩa tũrutĩte ũgatũrathima na ũũgĩ wa kũmaruta nĩgetha tũgĩe na umithio na nĩkĩo ihinda rĩrĩ Mwathani twarehe imwe cia iria ũtũhete nĩgetha irute wĩra waku na igũtungate nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere Mwathani na kũmenyeka ona Ngai witũ gũtherema naguo wĩra waku Mwathani ũthiĩ na mbere na kũgacĩra nĩ twagũcokeria ngatho rĩu Mwathani twakũhoya ũthiĩ na mbere na kũrathima mawĩra ma moko maitũ ithe witũ wa igũrũ ũthiĩ na mbere na gũtũtheremia na gũtwararamia nĩgetha tũhote gũgũtungata na arĩa Mwathani matanahota kũruta nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte angĩ matirĩ na mawĩra mangĩruta Ngai twahoya ũteme njĩra werũ-inĩ tondũ we nĩ wĩkaga ũguo na njĩra yaku ya mwanya nĩgetha Mwathani mahotage gũkũrutĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria Mwathani ũrĩtũheaga nĩ twagũcokeria ngatho cirathime nĩ twagũthaitha tondũ twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani ona mũhonokia witũ amen. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa gũthagathaga ngoro citũ na nĩgetha tũthikĩrĩrie mathomo maitũ marĩa tũgũthomerwo nĩ arĩa maratũthomera. Mwathani agocwo. Thomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Haggai 1 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 11. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩyakinyĩrĩire Zerubabeli na Shealitieli, barothi wa bũrũri wa Juda, na Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na kanua ka Haggai ũrĩa mũnabii, makĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ, andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti ikinyu. 3. No rĩrĩ, Jehova nĩacokete kwaria na kanua ka Haggai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ, anga rĩu
mũtigeikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuene igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ mũhandĩte irio nyingĩ, no mũkagetha o tũnini. Ona kũrĩa nĩ mũrĩaga irio no mũkaga kũhũna. Ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga, no mũkaga kũnyotoka. Ona ningĩ mwĩhumbaga nguo, no gũtirĩ ũkũigua ũrugarĩ. Ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mondo ndũrĩ ihoro. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, wĩciririei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. 8. Nĩ kaba mwambate kĩrĩma-inĩ mũgĩre mbaũ, nĩgetha mũcoke mũnjakĩre nyũmba, nĩguo njoke ndĩmĩkenagĩre, ona njĩkĩrĩrwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũcaria mwacaragia umithio mũingĩ, no mũgĩkĩona o mũnyinyi. Na niĩ Jehova mũnene wa ita ngũmũũria atĩrĩ, ndekire ũguo nĩkĩ? Ndekire ũguo nĩ ũndũ nyũmba yakwa noyo ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ, no inyuĩ-rĩ mũhũgaga mwerekeire nyũmba. Nĩ nyimĩte andũ mbura ona mahiũ mao, na ngathũkia mawĩra mothe ma moko mao. Ngai arathime kiugo gĩake. Tũgũthiĩ na mbere kuma hau 12. Hĩndĩ ĩyo Zerubabeli wa Shealtieli na Joshua Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene me hamwe na andũ arĩa angĩ othe matigarĩte magĩgĩathĩkĩra uge ũcio wa Jehova Ngai wao. Magĩtĩkĩra ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Haggai ũcio mũnabii, nĩ ũndũ nĩ Jehova Ngai wao wamũreketie harĩo. Nao andũ acio othe magĩgĩtĩkĩra magĩgĩtigĩra Jehova. Nake mũrekio ũcio wa Jehova ti Haggai akĩhunjanĩria ũhoro wa ndũmĩrĩri cia Jehova, akĩra andũ atĩrĩ, Jehova ekũmwĩra ũũ, nĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Nake Jehova akĩarahũra ngoro ya Zerubabeli wa Shealtieli, barũthi wa bũrũri wa Juda, ona ya Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Ona ningĩ akĩarahũra ngoro cia andũ acio othe matigarĩte kuo, nao magĩgĩũkĩra na makĩambĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba ya Jehova mũnene wa ita Ngai wao. 15. Nao mawambĩrĩria mwaka oro ũcio wa kerĩ wa gũthamaka wa Dario, mũthenya wa 24 wa mweri wa gatandatũ wa mwaka ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Jehova. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Phyllis Muthoni na ndĩna Jesu. Thengiũ mũno athomi aitũ nĩ matũthomera wega. Rĩu nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũharĩrĩria mũhunjia, na ruo rũkuma nyĩmbo iria ngũrũ 42 na iria njerũ 52. Our praise team.
twina ngatho tondu ni waturehe kigongona-ini giki nigetha waririe ngoro citu tweneana hariwe Mwathani twahoya gutungatirwo niwe muthenya wa umuthi nigetha romwe witu tukiuma gikaro giki Mwathani tume tumburite ati kuna nitucemanitie nawe na ni undu twahoya twitikitie ritwe-ini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Tuikare thi. Nĩ ndamugeithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Njoera guoko gwaku na igũrũ nĩguo gũkĩrwo atĩ heho nĩ thirire. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtũgũkenera Ngai na njuge ndĩ mwega tondũ wacio ageni. Njĩtagwo John Kamau wa Mwangi na Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ ngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tondu ũrĩa Ngai atwarahũrĩte na ũrĩa Mwathani atũteithĩtie gukinya nyũmba ĩno yake nigetha atwarĩrie na atũtungatĩre na kiugo gĩake. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwaya itũ ona gĩkundi kĩrĩa kĩgũtũinithia kĩa worship team. Reke tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa andũ acio nĩ makoragwo na wĩra mũnene mũno wa kwĩharĩria nigetha moke matungatĩre kĩgongona gĩkĩ. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa athuri a kanitha na andũ arĩa twĩnao haha mbere maratungata. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wao. Thengio nĩ tondũ wanyu na wĩra mũnene ũrĩa ona inyuĩ mwĩnogagia naguo wa kwĩrutanĩria nĩgetha tũrute na tũtungate Ngai twĩ hamwe. Ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ tondũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtirĩrĩra wĩra na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete ihinda rĩrĩ. Nĩtũĩ nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno no Ngai ndarĩ hĩndĩ atũtiganĩirie, akoretwo na ithuĩ na koguo o ta ũrĩa ngoretwo ngiuga mbere angĩkorwo kwĩna mũndũ mũrwaru kana wĩna ũndũ mũna ũkũbatara attention ya mũtungatĩri menyithia mũthuri wa kanitha wa rũgongo rwaku nake nĩ ekũmenyithia na nĩgetha ũhoro ũcio tũgĩthiĩ na mbere. Na namba yakwa mũkĩrĩ nayo ũngĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda tũhoere kana ũndũ o wothe nyandĩkĩra kana ũnjarĩrie na Ngai no egũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere gũtungata twĩ hamwe mahinda maya marĩa tũramenya kwĩna moritũ maingĩ no nĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa wĩna hinya gũkĩra moritũ marĩa twĩ namo. Mwathani agocwo. Ciugo iria tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa mbuku ya Haggai gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 5 na ingĩenda mbere biũ kũrora ũhoro wa ciugo irĩ thĩinĩ wa mbuku ya Hosea gĩcigo gĩa 6 mũhari wa mbere. Tondũ Hosea gĩcigo gĩa 6 mũhari wa mbere nĩho handũ harĩa tũraruta thimu itũ ya mwaka ũyũ. Mwathani agĩtwarĩria ũhoro wa gũcoka. Ũhoro wa gũcoka. I don't know whether you are able to get that Hosea chapter 6 verse 1 in Gikuyu. If you can get it, kindly just have it on the screen. Mwathani aratwarĩria ũhoro wa gũcoka na kũmũcokerera na kwoguo nĩ ngwenda kwaria ũmũthĩ ũhoro wa ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa Haggai gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 5 no nĩ ngwenda gũcinyitithania na ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra kuma mwaka ũyũ wa mbĩrĩria wa 2021 thĩinĩ wa Hosea chapter 6 and verse 1. If you are able to get it, kindly you can have it in English. Kama hujapata kwa Kikuyu unaweza iweka kwa lugha iliyo karibu ili tuweze kuendelea. Thegio. Kama hujapata kwa Kikuyu iweke kwa lugha ya Kiingereza ili tuweze kuendelea kama ndio imepatikana. So Hosea chapter 6 verse 1. Hosea chapter 6 verse 1. Hosea chapter 6 verse 1. No tũrathiĩ o kahora koguo mũtigamake mũno. Nĩ tũrathiĩ maũndũ ma no tũgũthiĩ tũkĩmabangaga wega o ũrĩa tũrathiĩ nĩgetha twakinya hau maũndũ mothe magagĩkorwo marĩ set. Sawa sawa. But it seems like we are unable to get it faster like I want us to get it. But reke tũrore thome na gĩthũngũ haha ũrĩa handĩkĩtwo ũrĩa nyandĩkĩte na gĩthũngũ. Come, let us return to the Lord. He has torn us to pieces, but he will heal us. He has injured us, but he will bind up our wounds. Ũkai, rekei tũcokerere Mwathani nĩ tondũ nĩ atũtihangĩtie na nĩ egũtũhonia. Mwathani agocwo. Koguo Mwathani agatwĩta na agatũririkania atĩ ona kũrĩa tũngĩkorwo tũtihangĩtio we ena hinya wa gũtũhonia na we ena hinya ona wa gũtuoha nguraro icio citũ. Mwathani agocwo.
Reke tuthome ciugo iria nĩ wega tondũ wa effort ya mũndũ ũcio, na asante sana tondũ wa it's a lot of effort kuona version hiyo. Reke tuthome twĩ hamwe. Ukai reke tucokerere Jehova. Nĩ atũtambũrangĩte no nĩ egũtũhonia, nĩ atũtihangĩtie no nĩ egũtuoha ironda citũ. Icio nĩcio ciugo iria tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra mwaka ũyũ ithuĩ ta Town Parish, ũhoro wa gũcokerera Mwathani, na tukiuga ũguo kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩrĩa twekaga twaruhagia kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa covenant renewal, tukiuga atĩ kĩrĩa gĩgĩtũma mũndũ acoke no mũndũ ũrĩte. Ũgathiĩ ũkonana haha nĩ ndora, ũgacoka na thutha. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ gugĩte rĩmwe nĩ tũthiaga na GPS ĩrĩa tũroraga thimũ-inĩ, na kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nayo ũgathiĩ ũkora. Ta nĩ njĩrĩgĩte kũra hĩndĩ ĩngĩ ndĩ njĩra ĩngĩ na gũkũ ngĩthiĩ, ndakinya harĩa ndarĩ nyingĩrĩre ngĩrora ũguo ngĩonaga haha hatirĩ njĩra, no njĩra yarĩ ho nĩ itamĩonaga. Ngĩciria rĩrĩa ndonaga tarĩ yo, ndakinya hau mbere kĩambĩrĩria kũnjĩra drive 100 meters take a U-turn. Ndathiĩ drive ngona atĩrĩ hatirĩ na U-turn haha, ngũtanĩra ko ngwĩciria njĩra no ĩno. Ngaigua nĩ yahũra kanegene kangĩ negena gagakuga atĩ na kũu tiguo ngũkwĩrĩte ũthiĩ, no we tondũ nĩ ũragĩthiĩ we thiĩ. Ĩgĩthiĩ ĩgĩkinya handũ ĩkĩambĩrĩria kũnjĩra rĩu ũricente njoke rĩngĩ. Na koguo ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa kĩroho, kwĩ hĩndĩ tũthiaga mũndũ agakorwo nĩ orĩte na Mwathani nĩ aratũbatara tũcoke. Na koguo Hosea akĩandĩka agakiuga atĩrĩrĩ, ũkai rekei tũcokerere Jehova tondũ nĩ atũtambũrangĩte na nowe ũngĩtũhonia, na nĩ tũtihangĩtio no nowe ũngĩhota gũtuoha ironda citũ. Nacio ciugo iria iratũtongoria thĩinĩ wa General Assembly mwaka-inĩ ũyũ nĩ thĩinĩ wa Haggai chapter 1 verse 5. Haggai chapter 1 verse 5. Na nĩcio ngwenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai atũhete mahinda nĩ ngũkorwo ngĩaria ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Haggai o ta ũrĩa Mwathani egũtũhe ihinda. Mahinda make nĩ oĩ. Kũrĩ mũndũ anjĩrire ira atĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno twĩrĩire na tũtiramenya ũkarĩkia gũthomithia rĩ, na no ndĩranyitire ũndũ ũcio. Na koguo no ndĩragĩtĩkia atĩ maũndũ macio na marĩa ndigagia haha Ngai no arĩtũhe ihinda rĩa kũmathoma na nĩgetha twĩrute mothe twĩ hamwe. Haggai chapter 5 and verse chapter 1 verse 5. You are able to get it? If yes, fine. If no, then we carry on. Thĩinĩ wa Haggai gĩcigo kĩa mbere, mũhari ũcio wa gatano Mwathani akauga, tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Tũraiguithania? Wĩciriei wega ũrĩa kĩ mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Koguo ũhoro wa gũthiĩ no ũroka. Mũhari wa gatano, tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Na koguo nĩ ihinda rĩa gwĩcokera, na ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda kwaria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩraria ũhoro wa gwĩcokera, self examination. Self examination, that is verse 6, but I wanted verse 5. Let's just continue, don't mind. So I wanted verse 5. Koguo mũnabii Haggai akĩandĩka agatwĩta na agatũririkania twĩcirie wega. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkĩte haha, ũmũthĩ tũtinoka gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ũmũthĩ tuoka nĩgetha o mũndũ ecirie wega. Rĩrĩa twakũraga tũrĩ anini, ũngĩerirwo nĩ mami wanyu kana mũciari akwĩre wĩcirie wega, nĩ wamenyaga kũna atĩ nĩ kũra ũrĩte, na rĩmwe nĩ weragwo wĩcirie wega ũrĩa tũgũikarania. Ũgerwo wĩcirie, na rĩmwe nĩ woragio nĩ gwĩciria ũteciragia. Ona mũtũrĩre wa ũndũire ũmũthĩ ũyũ ũngĩũrio nĩ mũndũ kaĩ ũteciragia, kana ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩcirie wega, kuma hau nĩ wambĩrĩria gwĩcokera na kwĩyũria hihi karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mũndũ ũyũ angĩkorwo anyonete naguo. Mũnabii Haggai agĩtwandĩkĩra aratũririkania mũhari wa gatano na mũhari wa mũgwanja. Maandĩko macio nĩ macokeretwo. Mũhari wa gatano, ũngĩthoma mũhari wa mũgwanja, Mwathani agacokera o maandĩko macio. Verse 7, agacoka, tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ.
Ũngĩrwo nĩ mũndũ maita merĩ wĩcirie wega, onawe nĩ ũbatiĩ gwĩciria. Ĩnĩ mũranyita, ĩnĩ tũraiguithania. Ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩcirie wega na negũkwĩra rĩmwe akwĩre merĩ, nĩ ũbatiĩ kũna gwĩciria na nĩ ũbatiĩ gwĩcokera. Rĩu rĩrĩa Mwathani egũgĩtwĩra, agatwĩra mũhari wa gatano, agacoka agathiĩ na mbere agatwĩra o rĩngĩ mũhari wa mũgwanja, na hau gatagatĩ mũhari wa gatandatũ agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini. Koguo mwĩcirie wega, tondũ mũhandĩte irio nyingĩ mũkagetha kĩ? Ona kũrĩa nĩ mũrĩaga irio no mũkaga gwĩka atĩa? Kũhũna. Koguo mwĩke atĩa? Nĩkĩ mũtarenda tũhunjie hamwe? Koguo mwĩke atĩa? Twĩke atĩa? Njĩke atĩa? Haha ona ndienda tuge twĩ, ndienda tuge ndĩ. Niĩ njĩke atĩa? Nawe wĩke atĩa? O mũndũ nĩ haku na niĩ hakwa, o mũndũ ecirie wega, tondũ tũramenyithio mwandĩki ũyũ Haggai akĩandĩka akoiga atĩ ona twarĩa tũtirahũna. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kũrĩa, nĩ kũrĩ na kũrĩa ona kũrĩa kwa indo ici, kwa irio iria tũrĩaga, na mũndũ agakorwo ũrarĩa na ndũrahũna, na ũgakinya handũ nginya ũkagirio imwe, ũkerwo ndũkarĩe na ndũkarĩe, no kerwo ndũkarĩe gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Na koguo rĩrĩa Mwathani egũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na agatwĩra twĩcirie wega, nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma Mwathani atwĩre ũguo. Mwathani ndangĩtũcokerera maita merĩ agĩtwĩra ũguo tu kwaria, aca. Mwathani ndangĩtwĩta na mbuku ya Hosea atwĩre tũcoke, na acoke ningĩ oke atwarĩrie na mbuku ya Haggai atwĩre oro rĩngĩ atĩ tũcoke, na atwĩre twĩcirie wega ũhoro wa mĩthiĩre itũ na njĩra iria tũragera. No nginya hakorwo nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Mwathani ararora thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ, akarora ũguo. Na koguo tũtingĩikara ũguo tũtue gũtirĩ. Hĩndĩ ciothe ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩcirie, ũngĩinũka ona ũmũthĩ tũngĩcemania nawe ngwĩra na wĩcirie wega we. Ndĩnama ona Sunday wengi no ũremwo nĩ gũka kanitha, nĩguo kana tiguo? Tũcemanie nawe haha ũguo ũkiuma ngwĩre na we wĩcirie wega. Tarĩu nĩ njũĩ ona tarĩu aya me haha marona kĩara yakwa kĩorotete mwena ũcio baka mũtungatĩri ma reke njĩrote na gũkũ ũguo, tondũ mũndũ hata kuona ta ndiratuĩka personal, no ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ, ũngĩrwo wĩcirie wega onawe nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Gwĩciria. Nĩkĩ gĩgũtũma kana nĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani arenda gũtwarĩria naguo? What are we exalted to do? Mwathani arenda twĩke atĩa? Ũndũ ũmwe ũrĩa aroiga that njuge nĩ ũndũ wa andũ arĩa marandĩka, reke njuge ũũ na Gĩthũngũ, that we are to give careful thought. Version ĩyo ĩngĩ ĩkuga consider. We are to consider. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gwĩciria wega, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũconsider, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gwĩthuthuria, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kwĩrora, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kwĩrora wega, to kwĩrora na kwĩrora wega, Mwathani arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ nĩ hũthĩraga mĩwani, na ta rĩu ĩno ingĩruta hana mũndũ ũrĩa wakĩrĩkanĩra wahonirio nĩ Jesũ akĩũrio ũrona atĩa? Akiuga ndĩrona andũ mahana mĩtĩ. Ta rĩu inyuĩ othe ndĩrona haha mũhana mĩtĩ, no rĩu ndekĩra nĩ ngũhota kuona wega. Ona mĩtũrĩre itũ kũrĩ hĩndĩ ĩbataranagia o mũndũ oikara ũka-adjust lens ciaku ũka-refocus. Na koguo Mwathani agĩtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũmwe arenda twĩke nĩ o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ecirie. Na koguo ũkiuma haha ndũkome haha ũkiuga JK atwĩrire, nĩ ume haha ũkiugaga niĩ ndaigua Mwathani akĩnjereria. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani akũrorete akona ta ũtareciria? Mbura nĩ ĩrega kura, tondũ twathoma maandĩko macio na nĩ gũka ihinda rĩngĩ kwarĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩ mbura nĩ ĩregete kura ta rĩu mwaka ũyũ? Kwĩna kũndũ andũ mageretie kũhanda, mahanda ciamera mbura ĩgakorwo mageterera rĩngĩ, ningĩ nĩ kũrĩma. Na koguo gũkoretwo kwana ũguo. Maũndũ macio mathometwo hau nĩ maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na koguo Mwathani agĩtwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, consider, wĩcirie. Bwana asifiwe. Koguo niĩ ndienda gũkwĩra wĩre mũrata waku ecirie, niĩ ndĩrenda gũkwĩra we o we mwene, na niĩ mwene ndĩcirie. Mwathani agocwo. Ũkĩnjoere guoko ũguo akorwo nĩ ũranjigua, nĩ ũranyona, nĩ ũranjigua, nĩ ũraigua ũrĩa tũroiga, wĩcirie.
Mwandiki wa Thaburi 139 muhari wa 22, 23 na 24. Psalms 139 verse 23. Verse 23. Na Githungu akoiga, search me, God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there is any offensive way in me, and lead me in the way everlasting. Mwathani agocwo. Na koguo uhoro uyu Mwathani ni arenda tuwecirie na tugwiciria tuina rwimbo ra tuinaga ati ndwiria ngoro yakwa thiini. Ndwiria ngoro yakwa thiini. Uguo niguo mwandiki uyu wa Thaburi aigaga, atwirio ngoro yakwa thiini. Na nigetha kuria kungikorwo kwina uru, kuria kungikorwo kwina wehia, kuria kungikorwo kwina undu uria ungigiria tugie na ngwataniro njega na Ngai, Mwathani atwehererie undu ucio na ningi atutongorie na atuonererie njira iyo ya muoyo-ini. Mwathani agocwo. Thimo gicigo gia kana muhari wa 26, Proverbs chapter 4 verse 26, ikauga, give careful thoughts to the paths for your feet, and be steadfast in your ways. Koguo again Mwathani agatwira oro ringi twecirie wega uhoro wa mithiire itu na uhoro wa njira citu. Undu wa keri uria turendwo twike ni kurora njira. Haria ni guconsider, ni gwiciria wega. Riu haha turenda kurora uhoro wa njira. We are to give careful thoughts to our ways. Kigoke ways ni ho hau turi. Ways, consider your ways. Which means we are to consider our life. We are to consider our service. Torore muturire witu, torore utungata witu, torore muturire witu ukionekana nja na torore muturire witu ukionekana thiini. Muturire witu uria tuonagwo na uria turi. Muturire witu uria Ngai atuonaga na uria andu matuonaga. Rimwe no tuheo gitio ni andu, no Ngai aturora agatunyarara. Rimwe no tuoneke turiega mbere ya andu, no mbere ya Ngai tugakorwo tutari na kindu. Na koguo tugakiuga atiriri, we are to give careful thoughts to our ways. Twirore njira citu. We are to check up upon our relationship. Turore ngwataniro citu. Ngwataniro gatagati gakwa na Ngai, ngwataniro gatagati gakwa na mundu ucio ungi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngwataniro gatagati gakwa na Ngai, tondu gutiri hindi ungihota kwenda Ngai ucio utonete, na uge ni urahota kwenda Ngai ucio utonete, angikorwo ndurahota kwenda mundu ucio mwenake, mundu ucio muikaranĩtie nake. Na tutiendaga andu tondu matire uhuthu wao. O mundu witu wi haha gutire mundu utari uhuthu wake. Kana murenda kuga riu haha ni araika. Guku ni araika mokire. Githe mutire andu. Haha atire mundu utari na uhuthu wake. Na ndiye niki tuhuthiraga rimwe tukarora tukona toyo na mehia maingi gukira uyu. Gutire mehia na rehia kana kehia na mehia. Mehia ni mehia. Noguo niguo nduria Mwathani araturirikania mahinda maya tugithuthuria nigetha o mundu arore njira ciake. O mundu arore njira iria aragerera nigetha ecirie no geciria ureciria uhoro wa njira. Mwathani agocwo. Undu wa gatatu uria Mwathani araturirikania ni njira yaku. Give careful thoughts to your ways. Koguo underline iyo kiugo your. Rimwe twendaga kurora andu acio ngi na ndakondoiga hau. Rimwe turoraga mundu ucio ngi no kona mundu ucio ngi te muru muno, ukona we niwe mwega muno. Na haha niho Mwathani aratwariria. Na ciugo ici ni ngugite githoma githugu ndoiga atiriri, riria tukwaria uhoro uyu Paulo akiandika aragiriria uhoro wa andu magithi kuria giathi, aragia uhoro wa o mundu ethuthurie. Na noguo ngwenda kuga ati o mundu ona ithue ethuthurie we mwene. Na koguo ihinda rĩrĩ ti rĩa gũthuthuria ũcio ũngĩ. Ihinda rĩrĩ Mwathani aratwarĩria rĩa we mwene wĩthuthurie, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩho ũgurarĩtio, nĩho ũtihĩtio, nĩho ũrabatara kũhonio. Wecirie na ũrĩa ũgũkũhonia nĩ Mwathani, tondũ aratĩra atĩ nowe ũkũhota gũtũhonia na nowe ũngĩhota gũtuoha ironda citũ. Mwathani agocwo. So your ways, ti njĩra ciakwa. Rimwe maita maingi twendaga wikara tukiroraga aria angi, twendaga wikara ukimenya ucio athire ku, ucio ekire atia, ucio atwaranaga nao, ucio akoragwo ku. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩu. Ihinda rĩrĩ Mwathani aratwĩra give careful thoughts
to your ways, consider your ways. Urore na wecirie uhoro wa mithiire yaku. Na riria gweciria uhoro wa mithiire yaku, ndureciria uhoro wa mithiire ya mundu ucio ungi, ureciria uhoro wa mithiire yaku we mwene. Tuiguithania maundu macio matatu. Njurie kiuria gia keri, why are we to give careful thoughts to our ways? Why? Niki tondu waki tugakiuga atiriri undu wa mbere, because conditions requires it. Ati uria ithuĩ tũtariĩ twerora na twarora maundu maria maturigicĩirie, ta ũguo twathoma thĩinĩ wa buku ĩyo, ithoma rĩu twathoma thĩinĩ wa buku ĩyo ya Haggai, toguo twathoma thĩinĩ wa buku ĩyo ya Haggai, mũhari wa gatandatũ tukauga nĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini, ona kũrĩa nĩ mũrarĩa irio no mũkaga kũhũna, ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga no mũkaga kũnyotoka, ona ningĩ nĩ mwĩhumbaga nguo no gũtirĩ ũkũigua rugarĩ. Ta rĩu haha othe ona andũ othe mekũnjĩte ũũ, ithuothe no tũrekũnja. Na rĩu Mwathani agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ agatwĩra atĩ ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mũndũ ndũrĩ ku ihoro. Ndĩka nĩ ũrĩ waumagara mũthenya ũmwe wĩna mbeca ũgathiĩ ũgacoka wakinya mũciĩ ũkona ta wĩirwo, nginya ũkambĩrĩria gwĩka mathabu, nyuire cai hana, ndacoka ndagũra kĩna na nyuma na 10,000 cithire kũ? Nĩguo nĩ mwĩkoraga ũguo? By the way, ona to inyuĩ ona mũtungatĩri wanyu no ekoraga haha nĩ ha mũndũ o mũndũ, ona niĩ rĩmwe by the way nginya ngaruta marĩthiti ngambĩrĩria gũcaria marĩthiti, kaĩ ngũrire mbeca ciathiĩ kũ? Mbeca cieka atĩa? Ciathiĩ kũ? Na rĩmwe by the way tondũ haha herĩtwo ha ihoro, rĩmwe by the way nĩũĩ nĩ kũrĩ nginya indo tũgũraga na tũtihũthĩraga. Nĩguo ũgathiĩ ũgakora ona rĩngĩ nduma na bata na kĩndũ ũguo tondũ haha ha ihoro nĩ haragwĩta mũno rĩ haha ha ihoro, ũgathiĩ ũguo ũgekora handũ herwo atĩ 50 mia kana waga ũguo, ũgathiĩ ũguo ũgekora nĩ weingĩra gĩtuko oro ũguo we ũkambĩrĩria kwĩrorera indo ũkerorera nduma na bata na bagi, no ũkona nĩ harendio bagi 5,000 ũkagũra bagi, na ti bagi rĩu tondũ wewe wa gũkũ Thika rĩ ũrahũthĩra ũgĩthiĩ kũ? Ndũnagũra bagi atĩ tondũ uma na bata na bagi, no wagũra tondũ wa haha ha ihoro nĩ haragwĩta mũno. Na nĩkĩo Mwathani araiga atĩrĩrĩ, o mũndũ wĩcirie, niĩ ndĩcirie nawe wĩcirie, tondũ haha ihoro rĩmwe nĩ haratwĩta mũno. Na nĩkĩo tũraiga the condition of our lives demand atĩ o mũndũ eke atĩa ecirie. Nĩguo kana tiguo? Ta rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte Mwathani araugire atĩ andũ othe mohe tũnua matũ matigwo maigue, no kanua kohwo. Nĩ kwaria rĩmwe nĩ kwaria ndeto cia andũ, ona ingĩ ũraria ona ndũrĩ na magũrũ, ndũĩ ũhoro wacio, no nĩ ũheanire. Mũndũ ũyũ ũgagũkũhe gathĩna gake kanini, ũteng'erete ũthiĩ ũkaheane, ũroria rĩthiĩ ona amwe itũ twambagĩria kwandĩkĩra o hau tamenya kĩ haha, tamenya kĩ haha. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩrĩirie kũheana, tondũ Mwathani ararora andũ aya nĩ mohwo tũnua. Koguo the conditions that we are in, maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie maroiga atĩ no nginya o mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria, necirie ũhoro wa mĩthiĩre yake, necirie ũhoro wa njĩra ciake. Na haha ti kũrora mũndũ ũcio ũngĩ nĩ we mwene, niĩ hakwa niĩ mwene. Haha ha ihoro nĩ ndona hau hena key, kana tiguo? Ithe atire na key hau hena key. Ũndũ wa kerĩ, because wisdom demands it. Rĩrĩa tũgwĩka biacara nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga stock taking, ũgaikara thĩ, kana nĩ hwaĩ-inĩ, kana nĩ mũico wa mweri, kana nĩ mũico wa mĩeri 3, kana nĩ mũico wa kuota ĩyo, kana nĩ mũico wa mwaka, nĩ tũbairaga kĩndũ gĩtagwo return. Na koguo nĩ tũikaraga thĩ tũgatake stock, ũkarora wĩra waku ũrathiĩ atĩa, nĩgetha mũico-inĩ wa mwaka ũkamenya wĩra ũyũ nĩ ũrarehe baida kana ndũrarehe baida.
na koguo ona ithuĩ nĩguo tũroiga ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no nginya o mũndũ aikare thĩ take stock, na nĩkĩo Mwathani aratwĩra consider your ways, wĩcirie ũhoro wa mĩthiĩre yaku. Ndũnerwo wĩcirie ũhoro wa mĩthiĩre ya JK tigana nake wa mũkorwo haha, ndinerwo ndĩcirie ũhoro wa mĩthiĩre yaku, niĩ nderwo ndĩcirie ũhoro wa mĩthiĩre yakwa niĩ na Ngai. Na haha nĩho tũroiga stock taking, o mũndũ aikare thĩ erore arĩa matwarithagia ndege, arĩa matwarithagia meri na indo ta icio, nĩ kũrĩ compass iria mahũthagĩra na rada iria mahũthagĩra iria imeraga direction nĩ ĩno nĩ na gũkũ tũrathiĩ. Na toguo ndoiga ona rĩrĩa tũgwĩkĩra GPS tũkĩhũthĩra map iria tũhũthĩraga na thimũ citũ rĩrĩa tũgũthiĩ kũndũ kũgeni, tũhũthĩraga nyamũ ĩyo, na wakinya handũ wona wate njĩra ĩgakũgambĩra kanegene kehũraga ntingi ĩgakwĩra nĩ haku, na kũu ũrathiĩ tikuo tũgũthiaga, no wethiĩ tondũ nĩ ũrenda gwĩka atĩa, tondũ nĩ ũrakĩenda gũthiĩ. Ta rĩu ĩyo yanjĩraga in 100 meters take a U-turn. Ngakĩmũria atĩrĩ tondũ wakĩnjĩra U-turn hatirĩ barabara ĩngĩ, barabara no ĩno, rĩu njoke na thutha ndigũcoka. Na tondũ old habits die hard, ona ngĩragwo atĩ U-turn ndahathire gũkora mũndũ ngĩrũgamia ngari ngĩmũria njĩra ĩno nĩyo ya gũthiĩ kũna, akĩnjĩra aca, koguo coka o hana o harĩa oyambĩrĩirie kũnjĩra atĩ take a U-turn rĩ ngarega rĩ, ndacemania na mũndũ old habits die hard anjĩrire njoke oha o hau. Na nĩho tũroiga atĩrĩ wisdom demands atĩ oro ũmwe witũ wĩ haha mũndũ mũũgĩ amenye atĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda Mwathani ararĩria kanitha wake, na agĩtwarĩria agatwĩra atĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria, nĩ ihinda rĩa gwĩtuĩria. Na koguo no tũine ta mũini ũrĩa wainire tuĩria ngoro yakwa thĩinĩ, na tũkĩina rwĩmbo rũu tũroiga atĩ wisdom kana ũũgĩ, ihinda rĩrĩ rĩa ũũgĩ, ũndũ ũrĩa ũrabatarania nĩ ũcio. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũraiguithania ũhoro nĩ mũraũrũmĩrĩra. Ũndũ wa gatatũ ndorete kũrĩkia na korwo sermon ĩno nĩ ndaihu no ndĩrona ta ngũrĩkĩria hau ũmũthĩ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũngiuga kĩrĩa kĩratũma why are we to give careful thoughts, or why we are to consider our ways. Ũndũ wa gatatũ, because God demands it. God demands. Ũngĩthoma maandĩko macio ndamwĩra mũhari wa gatano na mũhari wa mũgwanja, kiugo gwa kiugo nĩguo handĩkĩtwo. Note how carefully it is emphasized thĩinĩ wa Haggai chapter ĩyo ndaiga ya gatano mũhari wa chapter 1 verse 5 ĩkoiga tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Wathiĩ mũhari wa mũgwanja, kiugo gwa kiugo, tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Ndũkone tarĩ coincidence. God demands. Nĩtũraiguithania atĩ Mwathani nĩ aroiga no mũhaka twĩcirie, no mũhaka twĩcirie, no mũhaka ndĩcirie. Nĩkĩ kĩu gĩngĩtũma Mwathani andora akarora akona. Mũhari wa kanana akoiga atĩrĩrĩ, nĩ kaba mwambate kĩrĩma-inĩ mũgĩre mbaũ nĩgetha mũcoke mũnjakĩre nyũmba nĩguo njoke ndĩmĩkenagĩre ona njĩkĩrĩrwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Koguo akoiga nĩgetha maũndũ macio mena hau thutha tũgĩciragia na tũgĩciria na thutha wa gwĩciria, ũndũ ũrĩa ũmwe wa bata Mwathani ekũbatara nĩ kaba twambate kĩrĩma, tũgĩre mbaũ nĩgetha tũcoke twakĩre Mwathani nyũmba yake, na twarĩkia gwakĩra Mwathani nyũmba yake, Mwathani we mwene akenage. Na nĩkĩ gĩgũtũma akenage? Arĩkenaga tondũ ithuĩ twombirwo tũgocithagie Ngai, ithuĩ twombirwo tũkenagie Ngai. Na rĩrĩa tũkũgocithia Ngai, na rĩrĩa tũgũkenia Ngai, kĩrathimo kĩu nakĩo gĩgacoka gĩgoka. Na nĩkĩo Mwathani aroiga atĩ nĩguo njoke ndĩmĩkenagĩre, ona ningĩ njĩkĩrĩrwo, ngocagwo. Na ũguo nĩguo Jehova ekuga.
agagithie muhari wa kenda na no ndicoka haha ringi njarie horo uyu akauga negocaria mwacaragia umithio muingi mugikiona o munini rimwe ni turathie ukoya mbeca ugatwara riu undu uria tondu wa haria ha mahoro undu uria ukoretwo wi muritu ni a Kristiano nginya maroya mbeca ni undu wa kwenda gucaria umithio muingi munene muingi magicaria umithio uyu muingi ri ona amwe ni marahenio guku street-ini maundu maria tweciragia ati ni mathirire tene maria twaiguaga turi ciana ati Nairobi andu ni meragwo mbeca ni ikumultiply makaneana imultiply twaiguaga uguo turi ciana ithu no me tutiakurire Nairobi ta inyue taru ni ndakurire kundu kuraihu muno na Nairobi ndamionagira noti-ini ya 100 Ngai ni mwega Bwana asifiwe riu inyue no me mwakurire Nairobi ithu tondu tuonagira Nairobi noti-ini ya 100 ri maundu maria twaiguaga hindi o mora ici maiyaga andu Nairobi no andu makonagwo Nairobi no andu meragwo mbeca ni ikumultiply ati ona umuthi mundu ni arerwo ati urehe milioni yaku na ni ugucokerio 50% and you are like 50% 50% na ni nyonete andu ndiari uguo ndiari ati na tikuhahatiria ni uhoro nyonete ukona mundu oka gwaku office uguo aoka na hindi ria athiaga ndanjirire by the way agithie ndanjuririe mutungatiri ndukihoere tondu na kabiacara na thengi tondu andu aria munjira hoere biacara cianyu na mukajita ndanjirire ati hena kabiacara hindi o ndiri yahite na yahite wiki no by the way akao ni uhite we uke nigukuhoera na igwika kanseri ndugetigire no wega gukuconi aria wi haha ndugetha ndukahia hindi wengi Bwana asifiwe riu hindi yo ni athie nako ahenio ati kwina dhahabu cirendio niguo na mahiga ma goro marendio akamenya riu we ni kuomoka riu agathie agatwara ageterera mahiga agicoka kumenya ekireirwo muthanga tu box na tuohetwo wega tuihuritio ki tiri uria tiri niguo agura na milioni ni eka atia ni athie na thimu ni ciahora akageria agathie borithi agathie ko gukarema riu agacoka kuri mutungatiri tondu wa kwenda umithio muingi mugikiona o munyinyi na riria moinukire ucio munyinyi ngiugurukia na mihomu yakwa Mwathani akahua egeka atia riu mwakira tondu ni mwanyita kana mutinanyita ndinyue ndiroria mwakira tondu ni mwanyita uhoro uyu kana mutiraũnyita ati ucio munyinyi riu wainuka naguo no ate nyingi magana kana ni mathie wainuka na igana riru uretwo teithio arega guteithi wainuka na rio wakinya mucie riu wakinya mucie wina rio hau uguo ukirakirite kiundu kingi gioka Mwathani akahua mihomu gieka atia ndigathie riu ningi mathina ningi ni mongerereka muno makiria reke ndimwire andu aitu Mwathani aratwira atiriri wiciriei wega uhoro wa mithiire Bwana asifiwe twicirie wega na nie ndecirie o mundu and it is a demand Mwathani it is a demand Mwathani ara demand Mwathani ni gutwita aratwita na agatwita kia hinya tuthikiririe na tuigue nigetha o mundu eyurie atiriri riu nie ukiaria uhoro uyu ri nie ndiha we ni hau uhuheirwo ndiamenya uhuheirwo ha no we ni uramenya githe nduramenya ari urahuheirwo ciaku irahuheirwo irora ndiramenya ni haira huheirwo kuri angi marahuhirwo guku ni gukonwo ni andu guku street-ini kuri angi marahuhirwo guku ni kiria maguta magathie cihuhirwo cikahuhirwo kuu kana tiguo twicirie uhoro wa mithiire itu Mwathani agocwo twicirie uhoro wa ki wa mithiire o mundu agie na ihinda ria gwiciria na ni kaba tungiciria nigetha tucokerere Mwathani tondu twacokerera Mwathani ona kuria tutihangitio we arauga ni egutuhonia ona kuria twina ironda we arauga ni ekuoha ironda citu kwahoteka we ikaro giki na nema ni utihangitio
na wakira oguo wecokera na weciria uhoro wa muturire waku, weciria uhoro wa maundu maria ogereire, weciria uhoro wa mathina maria ogereire, weciria ukarigwo uguthie ku. Kwenda gukwira uu ni kuri na kuria ungitwara ironda ciaku, ni kuri na kuria ungitwara kuria utihitio, matihia maria utihitio, ni kuri no mwara kwira rehe. Andu aingi riria watihio ni gukweherera makweheragira, matuikaga ateja, mamenya ni wagwa megũtuĩka kĩ ateja. Wahũra ũkaigua thimũ yahũra titi, ũkamenya ũcio nĩ akũmburokire. Ta rĩu haha hatiagĩte mũndũ mũburoke nĩ mũndũ, kana mwenda kuga atĩ andũ aya othe mũikarĩte haha, mũikarĩte haha ũguo mwenda kuga atĩ haha hatirĩ mũndũ ũburoketwo kana ũburokanĩte haha ũguo me haha watho aya othe me haha, hatiagĩte mũndũ ũburokete mũndũ haha. Mwathani aratũririkania wega atĩrĩrĩ, twethuthurie na twecũranie na twĩtuĩrie, tũrore mĩtũrĩre itũ, nĩgetha warora we wona harĩa ũtihĩtio ũcokerere Mwathani. Na Mwathani nowe wĩna hinya wa gũtũhonia ironda citũ, Mwathani nowe wĩna hinya wa kũhonia nguraro citũ. Bwana asifiwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarũmĩrĩra sermoni ĩno, nĩgetha tũrore gĩcigo gĩa gatatũ kia kihunjio giki, na gĩcigo kĩu gĩa gatatũ kĩrauga atĩrĩrĩ, when are we to give careful thoughts to our ways? When? No ndikwaria ũhoro ũcio thaa ici, ngwenda kũrĩkĩrĩria hau, na ngĩrĩkĩrĩria ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya matandatũ ndoiga, matatũ. Wa mbere ndoiga atĩrĩrĩ, tũrendwo twĩke atĩa? Twĩtuĩrie, consider, wĩcirie we mwene. Wa kerĩ ndoiga twerwo twĩke atĩa? Ũrore njĩra, ũgerete ha, njĩra nĩ ĩrĩkũ? Kũrĩ mũtweraga no ĩno, na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ tweranaga atĩ hau ndũhota kũgera haha ũkerwo hau ndũho. Nĩ tweranaga ũguo tũrĩ anini tũgĩthaka mĩthako ya ciana. Rĩu no wega na mahinda maya o mũndũ atuĩrie na atuĩrie ngoro-inĩ yake, nĩgetha amenye njĩra nĩ njĩra ĩrĩkũ ũgerete, njĩra ĩyo ĩgũkinyia kũ, njĩra ĩyo ĩkũroretie kũ. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, ũrore njĩra yaku we mwene, your own ways. No cio ũngĩ ndoiga conditions, twarora maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ta rĩu ona kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte, it is an invitation, it is a call for self examination. Nĩ ihinda Mwathani aratwĩta na agatũririkania, na ndaratwĩta no mũrimũ ũyũ ndũrathura, nĩguo ũrĩa kwaroragwo rĩmwe kuonekaga Africans nĩ aingĩ mũno, nĩ mekũbatara kũnyihanyihio. Tiguo maũndũ mamwe marerĩkana matwarĩrwo kĩũndũ gĩkĩ gũtirĩ kũndũ kĩrathura, gĩtirathura kana wĩ mũndũ mũirũ kana wĩ mũndũ mwerũ, gĩakinya nĩ gĩakinya. Na koguo it's a condition that has affected the entire world. Na it is a wake up call to humanity. Mwathani agatwĩta agatwara haura, ũkĩrai, the conditions that we are in, maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ maratũririkania wega atĩ nĩma nĩ tũrabatara gwĩciria wega. The wisdom demands ũgĩ, we are required, o mũndũ arore, a take stock, ũrore mũtũrĩre waku, take stock, ũwĩũrie nĩ baida wĩnayo kana nĩ hathara, wĩ mwena ũrĩkũ. Tondũ angĩkorwo no tũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgeka ũguo, kuma ta rĩu ũguo mauma haha, mũgũthiĩ supermarket, ũthiĩ gwaku mũciĩ, ũthiĩ ũcerere ũrenda gũcerera, ũthiĩ handũ harĩa hangĩ ũrenda, ona ũngĩ ũgũthiĩ na matatũ, ũthiĩ kũ, gwakinya Jumaine hwaĩ-inĩ korona ĩgoka. Ona tiguo, korona ĩgoka hwaĩ-inĩ, gũgĩkinya ona mũthenya by the way gũtikoragwo na korona mũno, no gũgĩkinya ithaa rĩa fellowship haha ũgĩũka. By the way nĩ ndĩracoka district cianyu tondũ atacerete kwa nĩ ndĩroka gũcera, nĩ ndĩrenda kuona nyone ũrĩa korona yũkĩte, na yũkaga Tuesday na ĩgoka Thursday, na yũkaga hwaĩ-inĩ kuma 6. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo gũka ũkore district rĩrĩa ndacerire mĩciĩ 40, no oka district ĩyo ũgakora korona ĩkinyire gũkũ. Andũ arĩa meũmĩrĩirie marũa na korona nginya makinya nĩ atatũ, aigana. Na mĩciĩ ĩrĩa ndacerete yarĩ 30 kana 40, no rĩu andũ arĩa nĩ ũndũ wa korona, tondũ nĩyaumĩra o hĩndĩ ĩyo, rĩu yaumĩra yakora andũ othe atatũ tu no meka atĩ mahonoka, ta ũrĩa wakoraga Ayubu kũmwĩra no niĩ ndahonoka.
Atatũ tu no mahonoka magoka kũrĩ Eroda district ni yakinya. Na corona yoka o Tuesday kĩhwainĩ. Thursday ũrĩkinya ningĩ Wednesday ndĩrĩkuo, Wednesday ndĩrĩkuo, Wednesday ndĩrĩkuo, mũthenya ndĩrĩkuo, ũtukũ ndĩrĩkuo. Thursday mũthenya ndĩrĩkuo, mũthenya gũtirĩ. Ona ũyũ ndio gwĩkora andũ maikũrũkĩtie mask megũkũ na mekũrĩa thoko makiuga ma ũrendia atĩa? Ũrendia atĩa? Ici ũrendia atĩa? Ici ũrendia atĩa? Kũu thoko-inĩ ĩhare kĩbaũ 10 makĩgũrana. Wakinya hwainĩ corona ĩgoka. Ũrĩkinya hwainĩ. Rĩrĩka mwathani aratwĩra atĩrĩ, mwĩciriei wega ũhoro wa njĩra cia Nĩmũraigua ũrĩa mwathani aratwĩra? Ona nĩ ndĩreĩra ũguo nĩ ndĩraigua. Nĩwĩcirie tondũ hĩndĩ ĩyo kugĩte atĩ rĩu kũringana na mĩario na ũrĩa gũkoretwo kwĩna thĩna rĩu ndũngĩhota kũhinga biacara, ndũngĩhota kũhinga wĩra, mũtungati nĩ ũbatiĩ kũ-understand, tũbatiĩ kũhinga wĩra. Nĩma nĩndĩra-understand ndũkahinge we tiga kũhinga, no nĩ ũmenye harĩ na andũ atĩ ũrainũkia umithio ũcio ona wĩ mũnini. Ũgeka atĩa? Ũkahuhwo na mĩhũmũ. Kabongi ũkire haha tondũ haha nĩho tũrahonera ironda citũ. Kĩronda kĩa biacara ĩyo ũrahuhĩrĩria nakũu gĩkũhonera ha? Nĩkĩ mũraikara ta mũtaraigua? Kĩronda kĩa biacara ĩyo gĩkũhonera kũ? We wĩtue tu atĩ corona ĩroka Tuesday hwainĩ, ĩroka Thursday hwainĩ, na ndũrabatarania gũka gũkũ thikũ 2 kiumia. Ũrabatara ũthure district yaku nĩ ya Thursday kana nĩ ya Tuesday. Ũke rita rĩu ĩmwe. No gwakinya hwainĩ corona ĩkarahũka. Tarũgamai tũhoe na wĩcirie. Ũkĩinũka ũmũthĩ wĩinũke ũgĩkaga atĩa? Na kwĩ hĩndĩ ndirĩ ndĩroiga nĩ maandĩko marauga mũndũ eke atĩa? Ecirie. O mũndũ we ũkĩinũka we wĩcirie, ndũgathiĩ ũkĩroraga mũtungatĩri. Ona mũtungatĩri by the way ainũka ũmũthĩ akũnjĩtwo agĩciragia. Mũtigecirie atĩ ndareciria. Onake arainũka agĩciragia onake. Tondũ haha gũtirĩ ũhoro wa mũtungatĩri, haha mwathani ararĩria ithuothe. Mwathani agocwo. Nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira rĩngĩ nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira ndigane na mawaganu,
Ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kĩgongona gĩtheru mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku tondũ nĩ ũtwarĩirie na kiugo gĩaku ũgĩtũririkania atĩ twĩthuthurie na twĩcirie ũhoro wa njĩra citũ na ũhoro wa mĩthiĩre itũ. Nĩ tũkwĩrira ma Mwathani twĩ mbere yaku tondũ nĩ tũkwĩhĩtie kũna, nĩ tũkwĩhĩtie ona maũndũ marĩa maingĩ Mwathani twĩkaga na twaragia ona tuonaga na tũhutagia Mwathani nĩ maũndũ matagũkenagia. Ngai twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria ithuĩ ehia, na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtheria oro rĩngĩ na gũtũkirĩra nĩ tondũ wa umbũri wa wĩhia witũ. Mwathani tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku na tũkahoya twĩhenjekete mbere yaku nĩgetha ũtũtherie na wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona ritũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũrathima. Kohoteka wĩ gĩikaro gĩkĩ na ndũmenyanĩte Mwathani Jesũ nĩgetha atuĩke Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, na no wende mũthenya wa ũmũthĩ kumbũra Mwathani ũcio. Nĩ ingĩkũhoya wambararie guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe twĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Are you there and you want to offer your life to Jesus Christ as your Lord and Savior? Just raise up your hand as we close this service so that we can say a prayer together with you. Ambararie guoko gwaku akorwo wĩ hau na ndũgaconokere mũndũ. Aca nĩ ũhoro wa we mwene, nĩ ũhoro wa niĩ mwene. Akorwo wĩ hau na no wende kwamũkĩra Mwathani Jesũ akũhonokie, oya guoko gwaku na igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere ta kanitha, kwahoteka nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte na harĩ handũ ũraigua nĩ ũtihĩtio na nĩ ũkũbatara kũhonio na nĩ ũkũbatara kuohwo kĩronda, Mwathani aratũririkania atĩ arĩ haha thutha wa gwĩcokera na gwĩcokera tũmũcokerere, na thutha wa kũmũcokerera nĩ egũtũhonia nguraro citũ na nĩ egũtuoha ironda citũ. Wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere, ambararie guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe twĩ hamwe tũkĩrĩkĩrĩria. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ciambararĩtie moko mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru tondũ wa moritũ marĩa maragerera. Ngai nĩ tũkwenda gwĩtĩkia hamwe nao atĩ we wĩ Ngai mũrathimi, na arĩa wĩrathimĩire Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Rĩu nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa mabataro marĩa menamo megiĩ mĩciĩ yao, megiĩ mawĩra mao, megiĩ ciana ciao, megiĩ athuri na atumia ao, megiĩ biacara iria mararuta, megiĩ mĩĩrĩ yao, arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru, ona arĩa mangĩkorwo marwarĩirwo. Mwathani nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũroka na hinya waku na nĩgetha ũhonie ngoro cia andũ aya, nĩgetha ũhonie ironda ciao, nĩgetha wohe nguraro ciao, na nĩgetha Mwathani ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao. Nĩ twagũkenera mũthenya ũyũ, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na ũratwĩra twambate kĩrĩma, na rĩu mahinda maya mothe no twĩrirĩirie twambate kĩrĩma Mwathani nĩgetha tũkũrutĩre wĩra ũrĩa ũgũtũma wĩgĩĩre na gĩtĩo na ũgoci, na nĩgetha na ithuĩ Mwathani twĩrathimĩrwo nĩwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ kiugo gĩaku, na rĩu wĩtĩkĩra kiugo kĩu kĩgĩe na hinya na kĩgĩe na mĩri na kĩgĩe na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya aku. Orome witũ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũkiumbũraga atĩ Ngai nĩ tũcemanĩtie nawe na Ngai nĩ twarĩirio nĩwe, nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ we Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Mwathani agocwo. Tũhorei mũtungatĩri rĩngĩ rũhĩ. Our referend no atũhe kiugo kĩna ũritũ mũingĩ mũno atĩ no gwĩthuthuria ithuĩ twĩcirie kerĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa twĩtanĩtwo na Mwathani. Koguo wiki ĩno tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai twĩna kiugo gĩa gũtũtongoria wiki ĩyo. O mũndũ athiĩ akuĩte Haggai 1:5 nĩgetha twĩcirie kerĩ
uria twitanitwo na mwathani. Our praise team nĩ mũgũtũtongoria rwĩmbo 37 ici njerũ na ici ngũrũ 28 mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, tũgĩcokia ibuku ritũ thĩinĩ wa vestry.